Nĩ kĩgomano kĩrĩa gĩkũrehete hamwe athundũri na athondeki indo rungu rwa ngwatanĩro ya athondeki indo CAM, oro ũndũ ũmwe na anyiti itemi matiganĩte kwarĩrĩria na kuonania ũthondeki na ũhũthĩri wa indo irabacĩrĩra marĩa matũrigicĩirie. Athondeki indo makoretwo makinyita itemi nene harĩ ũkũria wa bũrũri, kuona marutaga igoti rĩa ciringi birioni 360 iria nĩ gĩcunjĩ gĩa 18 harĩ igana kĩa magoti, na kwandĩka andũ 352 no kĩeha kĩao nĩ atĩ rĩera rĩa wonjoria no kũmahinyĩrĩria. Anthony Mwangi nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ĩno ya CAM. Ũhũthĩra finance bill ĩrĩa tũrona handũ wa gũthi na igũrũ tũracoka na thutha, tondũ finance bill ĩno twamĩrora wega hena indo mekĩrĩte cigũteithia kidogo, no maũndũ maingĩ marĩa mekĩrĩte especially kuma manufacturing rĩ nĩ gũcoka na thutha. Mwangi augĩte kumana na ũrĩa athondeki indo makoretwo makĩhinyĩrĩrĩka, rĩendekithia rĩa watho wa kĩgĩna rĩa 2024 nĩ rĩgũthararia wonjoria makĩria, ũndũ ũrĩa wahota gũcũngĩrĩria Kenya gũtuĩka bũrũri wa kwĩhokaga ũgũri wa indo kuma nja wa bũrũri na kũraga iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mũrigo wa magoti. Cost ya gwaka nyũmba rĩ ithiĩte igũrũ na 40%. Nĩkĩ mekerie tax harĩ raw materials cia thimiti na cia steel na rĩu icio ciothe rĩ ntagũthira irathira mafactory mathi nĩ gũthama marathama ikolevi ĩno rĩ ĩkuongera packaging na almost 100%. Gũcenjio kwa mawatho megiĩ ũrĩhi wa magoti nĩ ũndũ ũhanĩkaga o mwaka. Mwangi akiuga nĩ ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa manyitĩte itemi harĩ gũkuithia Wanjiku mũrigo na kũmũritũhĩria mũtũrĩre, amu mũrigo wa magoti maya ũrĩkagĩrĩra cienda-inĩ ciake. Reke tu implement nyamũ ĩtagwo National Taxation Policy ĩhega andũ othe kinya mũndũ enda kũiga nduka kana mũndũ enda kũgũra carahani akamenya that ndaigĩrĩra ciringi yakwa ndaigĩrĩra mĩaka 3 kana 5 watho ndũgũcenji wa tax. No nginya tũcoke harĩ na twĩre ambunge aitũ mamĩrore mũno na meke impact, tondũ tũtiĩkaga mathabu, twĩkagĩra tax tũtekĩte mathabu wega, twacoka tũmĩrehe indo ikagĩa goro. Mwangi augĩte nĩ ũndũ wa kĩeha kuona kũrĩ na indo nyingĩ bũrũri wa Kenya ũrendagia mabũrũri-inĩ mangĩ, no rĩu Kenya nĩyo ĩragũra indo ici kuma na nja, ũndũ ũrĩa unĩte moko athundũri na athondeki indo arĩa nĩ ageni wonjoria-inĩ ta Morris Kahagi, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 21, akiuga we no athire bũrũri-inĩ ũngĩ. Cuma cia gwaka tũra-import kuma Tanzania na Uganda na nĩ tũramatwaragĩra thimiti woganda rĩu wĩ Western ona ũgĩthiĩ Gĩthumo nĩ ũkũgũra maratathi marĩa tũrendagia ma gũthondeka katoni cia gũtwara avocado mũrĩmo nĩ igĩte goro. Ũkona bũrũri wa Kenya yes nĩ tũrafocus na kũrogota mbeca, no ng'ombe ĩrĩa ĩraruta iria rĩu nĩ gũthira ĩrathira. The taxes that I will be charged at Ireland and the taxes I'm going to be charged in Kenya will be equal. So I don't go for laws with a high taxation in Kenya. Ruth Wambui kuma ngwatanĩro ya CCAK ĩgiĩ ũhũthĩri wa indo cia kũruga itarĩ na ngarama kana irathũkia marĩa matũrigicĩirie, akiuga indo ta ici iria irathundũrwo nĩ ikwaga agũri kuona thogora no wambatĩirio makĩria kumana na magoti. High taxation will limit accessibility of these different solutions to the end user, considering this will be too expensive, this will be too costly by the time it gets to the mwananchi, irrespective of the cooking solution. Ngwatanĩro ĩno nĩ ũrĩtie thirikari kũmũrĩka mendekithia mao marĩa maheanĩte thĩinĩ wa rĩendekithia rĩa watho wa kĩgĩna wa 2024 nĩguo kũgirĩrĩria iganda na makambuni gũkua kana gũtiria mĩrango gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. That's a